kunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV tafarira ni Nditimurano nijitagwo Franklin wa Bugutu kiaria maundu makonie uteti no thii wa nambere wa bururi kamwira gumenyithetie agenire ndi na umuthi abothikiririe mĩario ĩno. Chama sio ate jina ya mtu chama ni kiongozi wa chama. Nituraiguithania andu aya ithuĩ tugaga kĩama gitu nĩ Uhuru. All right, umuthi uyu angiuma thie Wiper mugatũkora Wiper rũciũ. Hao wajumbe wa Jubilee, they are in the government, wanawacha mambo ya maendeleo, wanatuambia ile watafanya 2023. Teru tajira atirire uko wina kiongo kiegari ungiheo wira ni muingi umarutire from 2017 to 2022 no coke uke wire andu abai mutige uguo murenda gatwike tugeka 2022 wina kiongo kiega we na ithe nduhetwo wira ni muingi umarutire kuma 17 kinya 20 riu gatwira twambe tutige uguo ugeka ki 20 ene gatagati gaka kari una 2022 twabe turugame tugieterere onenehe hindi yo 2022 niguo goka gwika niki kiragiria weke riu na githero nduri giteini si sahi uko kwa kiti hiyo utafanya wakati huo ambao hauwezi kufanya saa hii ni nini akaidie kurakara tondu nie ni ndari taire kuma siasa. But I know one thing, President Uhuru Kenyatta hata wachia hii nchi waizi. Uhuru ndagatiga muici ati ni oratha bururi uriku ni mwanyitura ndamwira twi hamwe ona korwo niki kana niki Uhuru ndagatiga muici ati ni ugoka thutha wake tondu we Uhuru ti mwoi na mutigatire mugitijwa oko ni kiama kiu marona ni kairetu gathaka muno ri no tumatige Racokereria ringi tafarira ni Nditimurano studio na senator wa guthukio kana nominated senator Isaac Mwaura ule akorerekana ni one of the best performing senators. Karibu senator. Asante sana. Asante. Tukwareria horocio o kaidene kau twina Masi Gakuya mujumbe wa Kasarani. Karibu Masi. Thank you muno. Na twina Anthony Refo ni muteti political analyst na muhuri wa biashara. Ntimugeni muno thiini wa tafarira no twari nake kuria Naivasha. Thank you muno. Karibu. Karibu. Atukwambiriria hau ha former vice chair wa kiama kia Jubilee bwana Murathe akauga ona kiama no matiganirie aria maundu makinyite urakuwa tondu ucio senator. Wa mbere ni gwenda gucokia ngatho na ngeithia andu othe akuria Ruiru a Kiambu na ruriri ruothe handu rwaruma Franklin tondu bururi wa Gikuyu na ningwiciragia horo ucio muthiri bururi wa Gikuyu ni bururi munene muno tondu riria twekaga campaign ni tworurire county iria twitaga Mount Kenya 10 na ucokeri ukiongerera Nairobi na Kajiado ugakora ni bururi andu aitu ni aingi pio ona no tuthondeke ka bururi kanini gaitu uguo ni horo wa ma tondu ngi compare mabururi ta Belgium na kuria kungi ona Rwanda maigana uguo no tuke kwideretia umuthi ni ati kiama kia Jubilee riu ni kirahana ta gitari na mwerekera ni kiama gikoretwo riu andu mararia uguo riu ni tari opposition within government na tutikae kuhenania ati twina urumwe thiini wa kiama na kwina hindi ndaigite kahinda kari ho ndiu kani wonirio horo ucio ngiuga kiama kia Jubilee yari hema nene ya macuma meri uguo metagwo mucuma mwetagwo Uhuru mucuma mweri na eno engitagwo Ruto ngamire igioka thiini wa handshake ikiigira uguo heme gikatia kianja kwahuka riu gagakiigwira thoni muno ciana cia ndiwa cia Jubilee to uguo niguo kuri ati tukiaria uguo ungirora bururi wa Kenya no wicirie Jubilee ni opposition
na noyo thirikari at the same time undu ukire funny riu koguo ni undu utari mwega muno tondu twaria horo wa maithe twendirie Uhuru na Ruto me one package niguo twamendirie no riu ni utwikite ati ugi support Uhuru you are against Ruto no ugi support Ruto you are against Uhuru na kuria kuronekana kwina thina ucio muingi muno ni guku gitaro kia Mount Kenya tariu guhe example riria president ari Nyanza acio metagia Raila atuike president thutha wa Uhuru andu a kuria Rift Valley nao metagia maendeleo na magithire kuhingura river taxi no guku gwitu ni either we murengo uyu kana we hau gatagati kana uria kuhana Mount Kenya yagite gukorwo a stronghold igatuika battleground kou nikuo bara ciothe ireka atia iraruirwo na ona ongerora region iria ingi ciothe o makirite ki ona ndoiguaga Njoho thikũ ici makiaria na kwiragwo atiriri ni bangikorwo ni mararora na mukari magatukorana nginya mukaiguaga uthii urime magithie gutukorana ria kerere uthii ugethe ng'ombe okame we ciakorire waco mugunda yani ukorwo atiri we mwene niwe kwibanga urebanga koguo ithuĩ twĩ andũ ta Mount Kenya nĩ twagĩrĩirwo tũgĩciria what is happening. Mheshimiwa Masi. Okay, thengiũ mũno wa Mbugu ona nĩ ihinda rĩrĩ na andũ a gũkũ Nairobi mũno Gathara-inĩ tondũ korwo ti o ndingĩrĩ haha. Ndereti ĩno ya maũndũ ma kĩama maũndũ kana andũ marĩ hamwe na maũndũ maingĩ nĩ gũthiĩ na mbere ni no njuge nĩ warm up nĩ gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wake ona ndĩambĩrĩirie rĩu thaa ici no kĩrĩa no practice andũ mareka koguo andũ nĩ makĩharĩrie gũthiĩ gwĩka maũndũ maigana ũna niĩ ingiuga na njĩra nguhĩ kĩama gĩtirĩ hamwe na gĩtirĩ hamwe nĩkĩ tondũ mũnene wa bũrũri akĩgeria gũtũcokanĩrĩria na rĩrĩa handshake yokire na niĩ nĩ ngwamba kwĩra Mheshimiwa Senator Mwaura handshake ti ngamĩra yaingĩrire tondũ nawe Senator Mwaura wĩ beneficiary ya atongoria erĩ the first term ya Raila Amolo Odinga and the second term ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tigo nĩ athuri acio erĩ na atongoria acio erĩ ndũngĩikaraga haha ũhuana ũtarĩ na gĩtĩ koguo nĩ wega mũndũ akamenya harĩa aumĩte na tondũ ũguo tiguo gũkĩdiscussaga rĩ nguga andũ magĩrĩire mamenye atĩrĩrĩ bũrũri nĩ ũmwe na mũtongoria ũrĩa ũratwatha nĩ ũmwe na tondũ nĩ tũĩ mũtongoria wa bũrũri maũndũ marĩa atũrĩte arĩtie merĩ matatũ mana wa mbere nĩ andũ manyitane na agĩtũrehera handshake na handshake ĩno atũreheire ndĩrehera koguo nĩ mũndũ okorwo wehere atige handshake ndĩrehera hau koguo mũndũ okorwo areciria handshake ndĩrehera rĩ handshake ndĩrehera na ũrĩa ũngĩ atũra ugaga nĩ kũrũa na ungumania na ungumania no nginya ũthire na mũtongoria wa bũrũri anehĩta na akaria na akauga nama no nginya wĩke atĩa maũndũ maya mangĩ maroka ma kĩama rĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ bũrũri ũkore political party itarĩ stable menya kwĩna gathĩna fulani koguo na nĩ twamenyerire kuma 2002 twarĩ na NARC Rainbow 2007 twarĩ na PNU 2013 twarĩ na TNA then tũgĩkorwo na Jubilee koguo ũrĩa andũ metĩkĩtie kĩama rĩ ti ũndũ mũnene mũno kũringana na andũ aingĩ kuona kĩama nĩ gĩgũtinũka na niĩ no njuge nĩ tũrahĩtia mũno nĩ kũrũga mbere ya ndarama atĩ tũretherera tũmahĩtia tũnini atĩ anga thimũ ĩyo nĩ iguĩkanire anga nĩ ng'ania mararia na mararia tũkauga anga andũ acio rĩ tũkambia kũmakunyanĩra tũkauga nĩ mekire ũru na mũnene ndarĩtie mwene nyũmba atarĩtie rĩ mũhahe mũingĩ rĩ andũ magĩrĩire matige tondũ nyũmba ĩno ĩna mwene na nginya rĩrĩa andũ magetĩkĩra na magathikĩrĩria wega tarĩu nĩ ndĩrarora mũno andũ aingĩ mũno maraikara kĩndurama mũnene aumĩra magekĩra rũa rwa ng'ondu mũnene amba gũkorwo ndarĩ ho magekĩra rũa rwa nyamũ ĩyo ĩngĩ no nĩ tũramenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ harĩa no nĩ tũĩ nĩkĩ kũrĩ marĩtwa matagwetekaga mũno na ingiuga atĩrĩrĩ mahinda nĩ maroka ha gũkũrana ngano na thawani
na nä tå tie gwä tigä ra nä tå menye atä rä rä må nene wa bå rå ri ndarenda ciaca na ciaca icio araugire ndarenda rä twaga kå må igua rä tondå niä njä raga andå na ngwä hoka ndikwaria må no njä raga andå aingä nä manetha gä tä gä kä twä na athuri aingä manetha gä tä gä kä athuri metagwo wa matiba å ngä å ria kä bakä methete former president marå gamä te maita maigana nä marå gamä te maita maingä na twä na atongoria ta Musalia Mudavadi twä na atongoria ta Kalonzo na gä tä gä kä nä gethagwo koguo rä må ndå na må hahä wake ndakaume na kå u ageciria atä å kaga gå thä te rä mwe atä athiä te akonfuse andå Mheshimiwa Refo. Nyambe ngeithia andå a Naivasha na kå rä a gwitå kauntä ya Nakuru na njuge å må thä nä ndanatha tå kå iguithania haha na mheshimiwa gwä two Gakuya tondå å rä a wonete na å rä a kå hana na å rä a wä waho nä atä maå ndå marä a å rona magä ka this week wiki ä no tå koretwo ho atä tarä ndä raiguä andå makä kwaria å horo wa thimå na kä na andå maå ndå ta mau maå ndå mau maroka kå hinga marä a marä ho Sunday mũtongoria wa bũrũri nĩ arakarire na akĩaria akiuga we mwenyewe kĩama kĩu kĩa Jubilee andũ aingĩ mũndũ wothe ũtehocetie na Jubilee ndaiga ona inde akĩrĩ okuo hatirĩ hĩndĩ na tũgĩũka haha tũkiuga okorwo wa independent okorwo andũ acio a Jubilee makiuga atĩ makwenda mathurũrwo mũnene athurĩrwo jeshi yake no o enyewe mehithĩte o ũrĩa aigua koguo ti hĩndĩ ĩno ya handshake Jubilee yagĩa na thĩna andũ ao mokire mehithĩte macoka moka matuĩka nĩ magũkararia mũtongoria wa bũrũri ũguo ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ mareyumĩria rĩu niho hau koguo tũkauga atĩrĩrĩ andũ aya aitũ a Central mena interest ciao o enyewe na no nyende andũ marore mũno mone okorwo nĩ kũndũ ta Rift Valley kũrĩa tũraumire mũtongoria wa bũrũri ararĩ Friday andũ acio marathire mararia issues na andũ acio nĩ makoretwo makĩbinga mũtongoria wa bũrũri mũno no athiĩ kũu maramũhe gĩtĩo gĩake na mararia maũndũ ma development na maũndũ mega no nake mũtongoria wa bũrũri mwena witũ wa Central kana kũndũ guothe kũrĩa tũraria rũrĩrĩ rũrũ kĩrĩo kĩa mbere andũ manjanagia nĩ haro niĩ ndirĩ ndaigua handũ andũ manjĩtie kwaria ũhoro wa issues cia development na mũtongoria wa bũrũri agĩtongoria bũrũri na akĩona akĩringithania na counties iria ingĩ no akorwo na ruo rũingĩ mũno akaũria andũ atĩrĩrĩ mũrathiĩ gũbuata andũ arĩa angĩ handũ ha kwamba gũcoka kwanyu mũthondeke maũndũ marĩa mwĩnamo koguo na ningĩ ona history ya Kenya nĩ yugĩte ndikuona kana he kĩama kĩrĩ gĩacoka ũrĩa waigua mheshimiwa auga TNA nĩyo yaranjĩtie 2013 mena URP ĩroka Jubilee gĩkĩ gĩa 2017 koguo na mũrathi akiuga to mũhaka gũgakorwo atĩ kĩama gĩkĩ no maume rĩu andũ nĩ manjĩtie kuona nĩ kĩrĩkĩtie gũkorwo nĩ kĩamakĩririe harĩa mekire atĩa koguo tũtige gũtinda tũkĩaria ũhoro wa ciama tũrie Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ-rĩ tũtige kũmũconfuse arateithĩka atĩa mwena wa Central mũtongoria aumĩte Central Kiambu ĩteithĩkĩte atĩa Nakuru tondũ na ithuĩ tugaga tũrĩ wa Central-rĩ ĩteithĩkĩte atĩa Nyeri ĩteithĩkĩte atĩa atongoria twathurire-rĩ arĩa mekuo-rĩ handũ ha haro icio-rĩ matwarĩire Wanjikũ kĩ na wamoria kĩũria o nĩo arakaru mũno ona gũkĩra andũ arĩa angĩ othe Senator kũu kũroneka rĩu ona atumia to nĩo makorwo marĩ a mũico rĩrĩa kwagĩa na haro ona rĩu me thĩinĩ wa gĩterengeinĩ gĩkĩ ona nĩo mararũa mũno nĩo mararũa kwĩ team embrace na kwĩ mwena ũyũ ũngĩ na macega kuia na arĩa angĩ nĩ andũ nĩ maiyĩirwo gĩthurano kĩa Jubilee nomination na ũrĩa wamateithirie kũiya-rĩ nĩ ũhoro yote ya werĩ na yarĩ ũũ andũ manyitaga na ngavana okorwo nĩ agakuia gũkũ mena Sonko okorwo nĩ Waititũ na arĩa maingĩrire kũrĩa kĩrĩa makaiyanĩra kuraha rĩu a Njoroge a Mwaũra a Revo wanaenda wote nje nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tuonire matarĩ na kũrĩa marĩ na reke njuge atĩrĩrĩ Central Kenya nĩ ĩkoragwo ĩtigĩrĩtwo mũno thĩinĩ wa siasa na gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndathurirwo in fact rĩu ithuĩ twĩkaga campaign mũndũ wothe ekĩraga poster ya president that's the truth no rĩrĩa gwakinyire maũndũ megiĩ maendeleo nĩtwoyanire niĩ ta secretary wa Mount Kenya Parliamentary Group tũgĩta andũ othe hamwe na makĩrehe nginya proposal cia maũndũ marĩa mothe mendekaga
na ndi ndaki proposal kiha kia makiria page 70 ni ta marshal plan ya guku gwitu gituro kia Mount Kenya no follow through ya maundu maya hatire tondu kwina andu marajia kuona makaiga atiri na no wagirwo gika follow through riu no na riu horo ucio wa kugayukania Mount Kenya na ndathikiriria andu makiaria reke ngwire tondu njaragia na andu anasa anakuria kungi marakena muno koni ndi hajaririe ruriri marakena muno makaiga turona mukiro tugatheka tondu twi mwe urumwe ona tungienda gitura tutingika atia tutingiona wajita riu makorwo ni tumbikirwo kihu na ithu twagithie uguo gutukura nai tondu riu andu marakirora makaiga atiriri andu atanga nie ni munene guko ni njugaga andu akiria yake ithu no ithu tungitetera munene nwanyita andu maracaria pecking order nigetha riria wambo gwakorwo andu maikarite haha ugakorwo kwina aria maikarire giturwa na aria angi ni wa meza mate kiu nikio kiragia atongoria aya a Central tondu mundu wothe arenda gutuika ati niwe ugakorwo ekoigi na batienda guthikanagiriria oene tongoria atiriri let's be tugetuge calculation tutiambire nginya mwaka wa gatatu kuma riria thirikari ino yathurirwo o githurano gikorwo kina miaka 5 ungianjia kwibanga wega ri what can you do with 3 years ni maundu maingi muno ni maundu maingi muno tauna tukingira hago ungirora Kenya no wicirie githurano kia next week uria maundu mahana riu hena kindu gitagwo balancing na hau niho ndigwiciria turaga kunyita wega mwana ciaca ithu turihagwo nigetha twarie koguo ndungiuga andu makire that's the truth also ndungiuga andu mekete makire no ati na balance atiriri kwaria na gwika development na the notion ni guratuma president anyitwo ni mang'uri particularly ndu wa gicigo kia Mount Kenya akauga handu ha mumunyite baru akiaria uhoro wa development inyue no siasa kajuge atiriri hena kaundu ni wega tukaragia uria kuri andu a Central ni magire kwa gucemania juko na muhuye kate kigira gatagati mutie mwacemania twirega gucemania ria twari Nyeri na president tuti ru andu matikiko ru no okaigwa ri muthe ni ukuheo ndeto cia nginyanirio na ri andu makaigwa ta matiganeirio that's the truth unajua ni wega kwaragia uria kuri gap yo ni aingirire wacoka wakorwo kwina andu maretwo ma technical maratua nio makontrolaga wana siasa na nio makuhireirio munene muno nio mekumwira uria maundu mahana na president we mwene ni mwana siasa na riria ikara hamwe na ithuĩ tukumwira maundu from a political point of view hau niho hakoretwo hena thina mwingi muno na njuge atiri tondu macinegire ha horo wa Raila nie ndari naikara na Raila for 10 years o ndari advisor wakitenegera bunge so hau uri ona ngiuma ODM ndathire ngimwira thengio ko tiga kwaria tana mwariria na njuge kindu kimwe kiha reaction ino rona ya Central Kenya ri is an anti-Raila reaction wega tukarayura kuri Albert Einstein aigire atiriri uria ungithondeka thina ri ugi uria winaguo right ungithondeka thina ucio ri tiguo kuka ubatara nigetha ucovu thina uriku uyu ndagire gutaura ni kuga atiriri miaka mingi iria ikoretwo iho gwako tari rumenda gatatu wa mwiko na mujaruo ri ti undu ungisolve raithi tondu handshake riria happen na ni njega na mutire mundu pigaga handshake ni njega piu no ni matikire very long kumiendia mashinani ugurauga thina uria we Mount Kenya ni thina ukonie anti-Raila forces nigurageria that anti-Raila kiria sentiment eho muno thina uria we tondu riu uri andu mareciria atiriri okorwo ti Ruto ri ni Raila ureka atia urarehwo nwanyita na andu maigwa ni Raila meguthura makaigwa ni magia ngunyerere that is where the problem is ti undu ungi na gukorwo ati andu a Mount Kenya tutikaraga tukaria kimwe itare ndurure guthagwo na ki no menya atiriri frankly andu ti uria makao maria kenu ati tutete atongoria igana atatu ona oni merirageria maturaga na nikio kuona andu a Nyanza mathie ku president athie maramurongoreria thurera Raila no matina haro inyu ni muratamurania tugo turagayukania uguo gatagati masi okay ngwambĩrĩrio harĩa ũkugĩte ũhoro wa atumia onao mena voice na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũtongoria ũkĩiyũkio nĩ andũ othe
tondu taru ngira ku Nairobi no nyende muno tukorwo atumia ingi turatetera maundu ma thirikari maria marathie no riu ukoraga maundu maria riu taithe tukorwo tugereire turirikanaga hihi turi atumia hihi mundu agikira irinda tondu maundu makorwo me maritu riu uraririkana wi mutumia thutha-ini riu rimwe ona mungiaga gutuona hihi twikirite nguo cia white kana icio ingi ni kumio ni maundu maria makoragwo siasa-ini cia matura-ini na o atumia athuri gutire mundu tari na space yake auge uria kwagirire no thina uria riu ukoretwo ho andu ni mendete kayo kanene tondu kweritwo atiriri kumenyekana wega na kumenyekana uru ri o guothe ni kumenyeka koguo kana wamenyeka ukirumana kana wamenyeka ukiaria wega gutikoragwo na kumenyeka bata media na Wambugu ni amenya na ingira andu macunge miario tondu ungiaga gucunga miario andu manakorwo kuo na niwe ukarora aria mari na kuu mbere ri aria maragia ri na aria marumanaga ri na aria maumaga micemanio igithii na mbere ri kana uria gwathiaga ri makinyire nginya ha tondu gutire hindi ati ungiuka guku thi wiki undu ati mweru kuma kindu ndirageria kuga atiriri andu matige urugari muingi andu mamenye thirikari imara na maundu no nginya mathie uria mathiete na ndiwe niki andu taru senator ari kaundu agweta ka centro na maundu ma mutongoria uyu gwitwo Raila na ni ngugweta senator muno tondu tumete kuraihu muno kuringana na gisiasa kuma rira twari andu maturainagwo maingire siasa kana rira andu maingirire siasa magiturainwo na ndiwe niki andu ndiwe Raila nikiarire kiandu andu maugaga ngaki no nie kuri andu njui marire kindu kia andu na mathia metherithitie na ona gwetherithio thu metherithia matire mathira ona hanini koguo ri andu matie guthukaniria ritwa na gutire hindi mutongoria witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ari eherera giti giake agatwira atiriri o niwe ndamunengera thaici niwe mutongoria wa bururi na nitwagirire kumurumirira koguo ni ngiuria andu atiriri ni tu focus na maundu maria twirite tweherie ungumania turore big four ici mutongoria wa bururi aturagoga muthenya o hingo turore legacy iria egutiga na tutie kwiriria utongoria uguo tondu guthia atiriri kuri andu megukoroka na matwike kuhiuha muno no ihenya nene ri riunaga gikwihatha ni mwiko waugirio guo hihi andu mekoya ukahanyuka imahatha kana ihatha riunike koguo ingira andu mahorere taru ungirora mutongoria wa bururi uria wari ho muheshimiwa wa Kibaki tondu nie njugaga ndi haha ni undu wa generation ya rika riakwa ihaha ni undu wa Kibaki guthoma na mawira na maundu mau mothe ndonekaga tangituika mutongoria ndobogaga ni mukiri anga ndarauma no camba ucio munene no makauga andu matingihanana andu matihuananaga na ni akirireirie na utongoria ndunengeragwo o uguo andu urugari tondu wina urugari uguo ni woneka ati riu ati ni waria aca na andu aria matendekaga ukoraga atongoria ria manatuika atongoria ungirora kuma hindi ya tene ukoraga tifio mundu ucio ati 100% no nditikie muratheka reke turikirie hau niguo turihe mathire mwena uria ungi wa studio gicoka ona senator na refo kuwe kugwa ne metheko tugucokereria tabarira ni Nditimurano kuma guku DSM Place tukiaria uhoro wigi uteti na uthii wa na mbere wa bururi twacokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu.